ona ndakombaga gwake. Akomaga ko. Na redia ngari handu a negere thiage nayo ndeithia ada guteithio ngari cia Nyeri ciagirwo tirum ngai mwega wa Kirumba. Thank you wa Kirumba. Thank you wa Kirumba. Wa Kirush. Wa Kirush ako area. Nari woketa no ndo akohigia riri kunyitania timu ikoro team KK. Team KK Kirumba Kihenjo. Hatakere ndungi. Kihenjo gagikinya. Good to see you. Na ndia ekana nigo kuona. Horo wa thogo no. Thogo no itokitikira cojo muno. Tambo coke base. Tajira githogoro kuhana atia. Base tuyoni. Kou no kameme. Kou no kameme. Na tugacokia ngatho ni tondu gwito meme toingi muno. Na muthikiriria 24/7. Tabarira ciothe. Nduthi. Matatu. Matukaini. Thoko. Kameme FM. Kameme kayuka muingi. Thogo no ipasi ni kwamba gucokeria ngai ngatho. Tumeme tuothe twi kameme mwena wa thuguno. Twacokeria muthikiria ngatho. Niguo. Ogwo njokete ho nyambatete guothe na irangeinuka. Guothe ni kameme kayuka muingi. Amen. Gacokia ngatho nundu wa gwitikirika. To ti hinya witu. Ndakwira. Eva yumanaga kuma kuri ngai. Rawi na twatigana ri. Ni ndaharurukire wega. Ndaharuruka wega. Turaumira hara he gwitwo ndaramia hatwaruga mahandaramia. Ndarepari he kindu aragura hau. Iriari amoka. Bere hocio ri. Oraikarite ha. Haya thutha. Ndare thutha. No ngeigua ri. Na twana tunini twiri araheirwo mahatha. Riu maragura iri. Amoka. Aragura iria. Na nie ndaikia rithoja niki ingigura haria. Ndarora mondo ri. Urera moka uo majangwa. Kira. Riu ndarora mondo ri. Ndona ndire kanya. Ure kanya mundu wa ngai. Ndire kanyamu. Ndirakiambata. Riu magicoka ngari-ini. Ndirakiambata. Oraikarite gite gia thutha. Ndereva yo ku mbere. Kuria mbere. Uraigua atiri ki arenda. Iria ria moka. Tondo riri hau hena iria rega muno na ni fresh milk. Riu turagicoka turaharuruka. Urainuka. Twakora haria kiria nugo ihana u. Girigiri. Riu gutiri kiria muno. Gutiri na irio muno tondu kabura ni kambite gucenia. Nugo ihacia tege guikirio marigu na thwiti. Nie thondi kirine kindu ri. Muradi ucio ndiraciira hai. Murageithania. Muthiete. Tau tuthiete uguo. Tikuigwa kanjamba. Ti kwambata. Gutire kabura ka mundu. Haya. Yabatiri kahora. Na ndikwa na mundu wa kwambatania nake. Oi. Ni ndakiwa reke hora ngura ndaroneka. Hora githaka. Wanjira ngai ndaroneka. Wa kaheti wa kairiti wa kairiti. Hora githaka. Ni ndirathio mucie. Yakinya hau kindu thina sana nuthu. Mugunda. Thara hua. Ng'ombe. Uria ngakama naguo rucini. Hua. Twara muharati. Ng'ombe cikuria kine cia kiugo. No tiguka muharati-ini. Koma. Yes. Zizi rota ritari mwe ndarotire ritari mwe kaingi ndotaga meno ira ndarotire ritari mwe ndengeretio ni ngui mundu mau matindi ni kigitumaga ndote uguo rota gurumoka ri kama thaa 10 tharo ri ndukire haria kama andu ndie neke nao ri umeria iria nderi andu nao ri agatuma ni ithuothe thugunui tarukite uguo gweke oha kambere gwekirori kirokite kugira makara thugunui kirateretha kirikire mutaro rucini ri auga tumutindiki umutindikithie tondu kuri andu ingi muno riu hau akiri ha kambe nduka-ini ya buthe ni ndirona riu ni gutindika vum na ithuĩ gĩthiribĩti ũguo rĩ tũiguire bomu ya gamba twa Jesus. Niĩ ndire kũigua mũgambo ta ũcio ndona andũ marũgĩte mainũkĩte arĩa angĩ maingĩra mbucĩri-inĩ mehitha rĩu niĩ njikarĩte ũguo tondũ niĩ nĩthomeire diving rĩ na nduka ya buthe yuma hingũre rĩ ndathiĩ ikũnia rĩa cukari ikũnia rĩa cukari
no ndi ha thutha-ini hindi ngomete atia njikite matugu to turamya niki giathie na ni nduthoki my goodness ndereba acomoka thutha ndeka ta igiri athiururukaga auga ucogokai nikoro gwakwa rori gwaturika uria kwanagirira mweko nikoro gwaturika riu ndi haria ngomete uguo ri kuruthi gutiaturika we cukari na cukari ne kengo kia moto na cukari kinya njuire no ngai muhuko ndari gutinda ngiruta cukete tukito Ikeri mucene ukuraga ndungena guhetukwo ni maundu ugacokia kiongo ngoria-ini ndaigua ta kwahorera na andu manjia gukira ngithie gukira uguo ri ikoria-ini ino ngathiti woya gatheti ona ndokwamba kuhura cukari togecereirwo handayo kana ndagika nini muno haya ni tondu ndakuwa ne ngari etagwo personal ne ngari ya mundu ndoka hata mugu ndagika thate teka mirongo personal ngari ya mundu kiumbe egokaga kirugaga egaita maithori ndoka ndarekio nginya haha ngwe ndarekio nginya haha ino ngatheti ino ngatheti haya na nauma press kurora guo dede ni anyitwo ni DCI ni ayete wa mucoba kuga now tona gatheti no gatheti rari horo wake ino kayongereirwo namba ino gathi ndagaika ikuruka murainu wa mugayo randika atiriri dede ona ndakomaga gwake akomaga ko no kuga wa mucoba kuga nioi tuika ikurukite uguo haria raini ya 38 ri manjia gucokaniriria ngai we no mishara na nduiganagia ndi gucokia haya acokeriru wa mishara oyo agathoni mathiete muraini wa itebori niguo ndingĩcoka wandĩkwo na wĩkĩrĩtwo na ndemwa nene haro cia 207 we ona ndwarĩ mũgima wa mũcoba kuga ndĩndĩ kai wako ndĩndĩ akuga atĩa oi mwana wathika mũharika wa 106 rĩ ndikũng'eng'ana nawe we wĩ maitũ ndĩgũcokia ngathĩti rĩu ndamenya ũrĩa ngathĩti ĩno kũmĩthoma rĩngĩ ndamĩikania hau and snatcher Jungwa ya mutekehejo na kai hau ha mũico ndinanyita ino noguo nĩũkũndarĩria nĩ tũgũciũrĩra rwa ihuha rwa Samido bas ũmũthĩ ũcokagia ciũria ũmũthĩ karĩrĩ Jumatano mũtheka ũratharũka atirĩrĩ ũmũthĩ ngwĩcia nĩndĩrathire mwe ngahĩngĩcika ona ndũkamake ngĩrĩ haha ningĩ wĩ haha kũririkania nĩkĩo wĩ haha na ciũria ci haha ngũthomereire he mũndũ na gathĩna tũmũteithĩrĩrie teithĩrĩria Njambi wa wĩteithie mũthuri wakwa nĩ mũtungu biũ akomaga thaa igĩrĩ na akanjia kũng'orota hau ang'orota biũ nginya neighbor moyo nĩ kũmũcambia manjambi atĩ nginya neighbor magokĩra nĩ kũng'orota ngwĩka atĩa kĩhenjo ang'orotaga kwa akomathira kanjia kũng'orota hau na nĩ mũtungu kaĩ ndĩramuona ngwĩka atĩa ĩgũthondekerwo rĩrĩ sound proof nyũmba nĩ ithondekagwo na thĩiniĩ taruma studio sound proof mũgambo ndũngiuma na nja no athondeke sound proof kana ngirathire igĩtĩte Whiskey River exactly ndĩgathiĩ nja Monica wa kũrĩa Nyĩrĩ Monica nake na thĩna tũraumaga Nyĩrĩ o rũcinĩ tũgathiĩ wĩra Nairobi na ngari ya mũthuri wakwa bas acio nĩ atũgu nĩ araheirwo ritaya na arendia ngari handũ a nengere thiage nayo ndeithia enda gũteithio ngari cia Nyĩrĩ ciagĩrwo tea room
na hari ingi na haria crossroad na rekore ndege igukuiga Nyaribu Mukabi wa Nyaikuru muthuri wakwa Sande atindire kanitha-ini akihoerwo na akihonoka. Wow, glory be to God. Thaa thita Sande utuku ndamurutaga kirabu ainuke muriu biu niki kiuru nake no anga gukungwira kihonokio We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.